Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Karen Nyamu ni acokaniria miario uru muno na arumiriri ake o ta mutugoriria maukorwo makimuikiria miario. Karen acokagia hau kuria aria monekana kwaga gukenio ni murugamo wa Karen wa gisiasa ni makorwo makimuikiria comments iria Karen atanetigithia gukorwo agicokia na maruru muno. Uyu nake akionekana tara kario ni Karen gukorwo agitira ati akire na mundu mwendwa thiini wa muturire wake, kaundu konekana gutuma uyu agikorwo akira Nyamu ati ni single na singular na mwita karitwa kange hau ati cikwekwe na Nyamu ni kurakara kuona andu no maramuingirira thutha wa miaka gukorwo igithianga na gukorwo akirugama ati she is not a single woman. Ni agikorwo agicokaniria na Brenda Wafula akimwira ati aiguire ko ari single. Karen roho ni akorwo agicokaniria miario na murumiriri ungi ukugeretie kumwira ati ni mukuru muno na mitugo iri akoretwo agika ndiri na kiene ati agirire gutigira ciana ciake ikorwo igika mitugo iyo na kuona Karen ndagithaithaga ndurika agikorwo agicokia hau na maruru maingi muno. Haha kugite ati I noted it really bothers people when you are comfortable with yourself, they start feeling like you think you are perfect or you think you are above them. Karen through domeredi iyo akionekana kuruta mukana kuri aria magikomentaga magakomenti maundu makegie personality yake, na hau niho monekana gucokaniria miario na murumiriri ungi wake uhoro wigie behavior ciake guku nenda-ini cia ukinyaniria. Na Karen Nyamu onekana daragwa agicokeria murumiriri ucio wake na kumwira atige kumwita shosh tondu atimia aria matakiri athaka matimetaga uguo.